Thaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ, nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Ĩ hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kwĩ andũ aingĩ nĩ mekwĩyumĩria kuma matũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya Mũhuro. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ nani the super lady mugure wa Karuiru. A timu kana kĩrabu kĩa Bunge mũthako-inĩ wa volleyball ligi ya KVF gĩkĩro kĩa division ya kerĩ, manurire Micro Spikers na seti 3-0 kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngucanio ya ligi ĩno mũrurumo wa gatatũ ĩgĩthakĩrwo kĩrabu